Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, nĩrĩo thirikari kũgerera ministry ya wonjoria yarũgamirie ũgũri wa mĩtumba kuma mabũrũri ma nanja itemi-inĩ rĩa kũgitĩra Akenya kumana na virus cia COVID-19 na oho nĩguo gũkũria iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. No thutha wa ihinda iraya, mwĩhoko wao nĩũriũkĩtio thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũruta mwerekera wa kũria ministry ya wonjoria na ũgima wa mwĩrĩ gwĩtĩkĩria ũgũri wa nguo ici, ũndũ ũrĩa rĩu ũkũnina mĩtangĩko ĩrĩa marakoretwo nayo. Reke njuge nĩtũrerĩgĩrĩra anytime nĩtũkwambĩrĩria kũrehe mĩtumba, nĩtũkwambĩrĩria kũingĩria mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Namba 2 no njuge tũtirenda gũtara hathara, tondũ mũtumba ndwahingirwo nĩ tondũ wa andũ kwenda, wahingirwo nĩ tondũ gũtiamenyekanĩte wega ũigĩrĩrĩki wa mũrimũ wa COVID-19, na koguo thaa ici tondũ maũndũ mothe nĩ mamenyekanĩte, ithuĩ twĩna mwĩhoko na thirikari itũ atĩ nĩtũkũhingũrĩrwo na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra tũkĩigaga ũigĩrĩrĩki nĩ ũndũ wa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Tũkwenda rĩngĩ kũmũcokeria ngatho mũgathe witũ na kũmuonia atĩ nĩtũnyitanĩire nake kũrutithania wĩra nake President witũ Uhuru Muigai Kenyatta na sector ya NMS na thirikari ya county. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa ahũri biacara a mĩtumba gũkũ bũrũri-inĩ Teresia Njenga augĩte nĩmeharĩirie kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩheanĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ agitĩre rĩrĩa maragũra nguo ici. Mĩaka yothe tũkoretwo tũkĩrehe mĩtumba nĩgũkoretwo na ũigĩrĩrĩki mũnene, nĩ tondũ tũtirĩ twarehe mũtumba ũtarĩ na certificate ya health, tũtirĩ twarehe mũtumba ũtarĩ na certificate ya fumigation, no na rĩu noguo tũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra ũigĩrĩrĩki ũcio, nĩguo gũkorwo na ũhoro wa fumigation nĩ ũgũkorwo gĩkĩrĩrwo mũno, na nĩ tũkwenda kũashua Mũkenya ũgũraga nguo ya mĩtumba atĩ ndagetigĩre, ona rĩu ũigĩrĩrĩki nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka, no na arĩa matwendagĩria mĩtumba no marathiĩ kuga na mbere ũigĩrĩrĩki nĩ megũthiĩ na mbere na kũrora na nguo ĩyo ĩgũka Kenya ĩrĩkinyaga ĩna ũigĩrĩrĩki mũnene. Oho nĩaugĩte meta gĩkundi nĩmegũtigĩrĩra arĩa marehaga nguo cia thĩiniĩ nĩ matiga. Ithuĩ ta association tũtiimportaga nguo cia thĩiniĩ na tũticirehaga bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tũticirehaga. Andũ arĩa marehaga ithuĩ tũtirĩ tũramamenya, no nĩ tugĩte twĩ ta association ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩka policing nĩgetha nguo icio citige gũka nĩ tondũ nĩ iratũthũkĩria rĩtwa. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.